Hi. Yeah. Endelea Israeli. Hi everyone. Rose Dunge, karibu sana. Na arĩa angĩ othe maratu join, karibuni sana. Nĩguo nginya nĩ ndĩra ati akoka. Kaidito kind of. Ndĩra note. Ina thauti ya rĩrĩ. Thauti ĩrĩa tugaga ya pasta. He thauti ĩho. Tondũ ũraigua pasta ũkorwo na thauti ya rĩrĩ. Agate bana asifiwe. Ĩkorwo ĩ thauti ho. He kũndũ ndaiguĩte no ndikuga nĩkũ. Ĩkorwo ĩ thauti ĩho nditũ. Atĩ mũndũ ũcio nangĩkumĩrĩra rĩ. Ona ũtarĩ nĩ mũhunjia rĩ. No mwĩte mũhunjia akorwo atĩ akũria atĩrĩrĩ. Nĩ rĩrĩa mũno by the way igue mũndũ ena thauti njeke mũhunjia. Na ndanacita kũhotana gũkũ Eastern nĩ nyendanĩte na hunjia ingĩ hiũ kũigua. Eastern Gĩthii. Rĩu Gĩthii nĩ maragĩa na thauti njeke. Na rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa kwaria mũno rĩ. Ngwĩciria thauti yao nĩ ithiaga ĩgatuĩka somehow reduced. Yeah, sure. Margaret Njoroge Geithĩka, ukituona tusalimia, say hi to us. We have good news tonight. Nĩ ũhoro mwega mũno makĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. So tũgeithie watuona tafadhali. Twĩre hi. Twĩre hi. Na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Just say hi to us. Watuona twĩre hi. Nĩgetha tũgĩteretange. Just say hi. Kituona sema hi. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, Mr. Maina. Good. Karibu sana. Yeah. Ndĩ mwega kuma ririkana. Yes. Na rĩtwa ndiracenjia. Andũ marendaga kũnjĩra nduĩke mwĩcimwe ndĩrarega ndĩramera. Ũratuĩka mwĩcimwe? Nĩguo maranjĩraga ndĩramera ũhoro ũcio ndikũwenda. Mareke nyendie ng'ũndũ. No what happens? Andũ nĩ maroraga. Taũni matingĩenda. Mwĩrĩ waku nĩ ũhana mwĩcimwe. Rĩu niĩ tũthiĩte kũrĩa mĩharatĩ ũrĩa wonekanaga ũhana gũkanja ngavana. He mĩrĩ ĩkorwo ĩhana ngavana. No niĩ ngwĩciria ndihana ũguo. Ona mwĩrĩ wĩ sawa. Mũhuko wĩ sawa. Ngari wĩ sawa. Igweta. Reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe rĩ. Hatirĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ macio wa gwĩta. Nĩ tondũ wa mbere ngavana nĩ mũndũ mũtumumu, nĩ mũndũ ũkoragwo na kautambi. Aingĩra nĩguo agĩaga. Ingĩ matingĩra mena cio. By the way rĩ. Ithuĩ tũgĩrathomera kũrĩa kwanyu Kĩnyona. Aca we. Tũngĩrokire kũu tũgũthure. Tũgũcokia tũgũcoka tũkwĩre atĩrĩrĩ. Geria rĩngĩ. No reke ngwĩre. Nona siasa. No nginya ũkorwo wĩ ready. Yes. Tuona no ũnyitwo nginya nĩ stroke. Na heart attack. Kwanja maumĩrĩra makĩanĩrĩrwo. We. Akorwo KCSE na KCPE. He mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ.
arũgama kwao rĩ arĩ mũini rĩu eta na hĩndĩ ya campaign rĩ guoka andũ aingĩ mũno no mokaga kuona akĩina ageciria atĩ icio ciothe nĩ kura rĩu hĩndĩ ya gĩthurano rĩ rĩu tuge nĩwe ũrũgamĩte ciĩtanagwo atĩrĩrĩ we nĩwe ũrũgamĩte we wĩtagwo Barũthi na wĩtagwo Maina rĩu we handũ ha wĩtwo rĩ ciĩtanagwo Maina maigenti make makorire maigenti atĩrĩrĩ no mũkorwo gĩthurano kĩu kĩega akaigua Barũthi akauga ndĩkuo kamwe athiĩ rĩngĩ Maina agĩthiĩ kũmboeka rĩ kangĩ Barũthi akinyire handũ akĩracia kinya nuthu ena ithano akĩinũka rĩu ekora mũtumia na ciana na andũ othe rĩ matigĩthire polisi nĩ ũrakugĩte kura cia kaiyũ gũkĩrĩ kĩndũ nyũmba anyuire iria rĩa mwana rĩrĩa atigĩtwo nyũmba ĩyo ũngĩmwĩra arũgame ndangĩrũgama rĩngĩ ndangĩenda ũhoro ũcio siasa ekĩre cionagĩre TV-inĩ Pastor Anthony Garoya Barũthi eria nĩ mũtungi kũrĩ CEO wa Maryland nĩ ũrĩ na igoti Bishop gwatukanĩ no ndũgame gavana gavana ndĩroneka hana kana ngamenya kamera ihenagia andũ mũno ino nginya andũ kuona Mariero TV-inĩ ũngĩcemania nao ũngĩtira andũ ũngĩmũgeithia ona tiga ũguo ndaya matiko kũruta igoti ndĩnyuĩ mũrona igoti ũngĩruta rĩ niĩ ndikĩre maita merĩ no reke ngwe nona wakinya mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mĩaka ya kũ-maintain yes ndirĩ haraihu tarĩu reke kaĩ Barũthi ũkuga atĩa ndirĩ haraihu mĩaka ĩyo wakinyia rĩ nĩ mĩaka ya kũ-maintain one mũndũ anyihanyihagia kũrĩa cumbĩ ũkanyihia kũrĩa cukari nyama ũtakanyihĩtie nyama ikereria na ũkanyihia nginya makasiriko makasiriko na ũkuanie maũndũ matarĩ na bata macio mũndũ ndakaiga thĩ tondũ ũngĩaga kũmaiga thĩ rĩ nĩ ũgũkũra na ihenya mũno na ũrĩoneka tarĩ mũkũrũ mũno mũndũ akwĩraga atĩ we ũtakĩrĩ mũkũrũ ũkĩrĩ kĩndũ mĩaka 60 hĩndĩ ĩyo nyamia wĩna 30 ũkarĩu rĩu mũndũ acenjira atĩa gatareke ngwĩre no ngĩra mũtũria na atumia wĩra mũtumia atĩrĩrĩ ai we ndũrĩ mũkũrũ no wĩna 51 no nyũramia yenda kĩndũ 30 ũcio ndangĩakwarĩria mwamenana ũcio mũtingĩkanĩria hĩndĩ ĩngĩ koguo wanyona njigana ũguo rĩ nĩngenagĩra ũguo njigana na njoke ngũrie atĩrĩrĩ mũthuri agĩkorwo nĩ mũtungu nginya gũtirĩ ũtungu wa mũndũrũme rĩ ona ti wa bata mũno by the way rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ Eastern nĩ ũkoraga athuri aingĩ ona matirĩ mĩrĩ atumia nĩ atungu so mũndũrũme nĩ mũhuko mũhuko ũkorwo wĩ mũtungu hiyo inakuwa sawa no maũndũ maya mangĩ rĩ haguĩra mic yes yes rehei ũhoro andũ aitũ thank you mũno Pastor Anthony Garoya Margaret Njoroge Geithĩka Barũthi ile namba yako iko na WhatsApp nataka plot na niko Saudi Arabia hii namba yangu iko na plot iko na plot iko na WhatsApp na pia ina WhatsApp oguo no njaririe hau ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega Rose Dunge Barũthi zile plot za Rose Dunge aca thaa ici tũrarĩrĩria maũndũ mangĩ icio bado atũgathimũ yaku ĩna plot naigua gũkũragia atĩrĩrĩ Barũthi o tũgĩthiaga na mbere mũthuri rĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena kiro cigana kiro kana ũritũ no gũkiro kiro cia mũthuri aguo nĩ gũkwa kĩrĩnjĩra 70-80 tondũ niĩ he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ atĩ kwĩ hĩndĩ ethimĩte agĩũka kiro 80 anjĩra niĩ mandamagĩte ndarĩtwo kaĩ ndĩ mũrwaru ndona ta ngũkua rĩu hĩndĩ arĩita hau ũguo rĩu anjĩraga atĩ amakĩte arĩ average ena 80 rĩu nĩ kũhĩnja rĩu akinya 80 rĩu nginya nĩamakĩte rĩu ona mwĩre average mwĩre average nĩ tondũ athakagĩra rĩrĩ athakagĩra 110 120 Kai Jehova rĩu arĩite we ona tata mũrwaru 80 rĩu hĩndĩ Pastor Garoya arĩ 120 hiyo nao nimekataa Pastor Garoya hapana ũyũ wonaga maũndũ marĩa ũnjĩraga nĩ njĩtĩkagia no haha rĩ hauca nĩtũkamũria rũciũ
Pastor Keru yari mutungu ene wantu nike we wantu we mundu meri we ari na hau oguo Anthwendi ndiari mutungu ni no me hindo mutungu oguo ri riu umenye hindo ndungitunga oguo wage ngata kuo ni kuo nginya ikaraga ona to fesha ni ari ndagite tumita kadhaa hindi yo ugatunguha oguo to ngi maundu mangĩ meta ni menda ya muhuko ndatunguhaga oguo no kirigana ya twendi ri ari mutungu ni no ti muraihu no ti muraihu to ni gare mundu muraihu igana ya twendi hari hatire kire ndi kuria na korwo kuria gwa forces icio ndioi ndoi ana korwo mubiraru ikai abatige komu nginya ha ana korwo mubiraru ni ndio gauthaka nake ndio kwa ona ngimurorекirite thutiri ndona hana andu a protocol no ndamenya heke udari kandironire ndona nginya ni ari mubango heke ndironire ngari-ini ndari ndona ni ari nginya mubango we nire iko hana tala muthi tari uri mugithi nake kambiri cia kiria ri cia mbiraru ri bro unaenda wapi unaingia wewe unaenda wapi mugona nani no wenda ngui bado tare nguria tiriri na turia ndama turo hatumuria tiriri tiga wira ucio uraruta current ri kana uguo reka current ri kozi ucio ri ungirio ungikaga ati ungikaga to tauri ndi muhuru wa biashara korwo ndi biashara ndirahura ri wewe hana uko nduta iro ko nduta hana uko mwalimu farothi uguo hana view no hota kwira ciana view you are very creative walimu utaki creativity we ni ufataraga urabatara mwalimu ahuthagira syllabus mwalimu ni syllabus horo wa creativity ri no ko horo wa comedian tau no ni ndakora view korwo ndukoragwo thiini wa wira wo memerekia ni nyana wira betire ri mwega muno na betina ri kai ni gukorora uguo nyonaga to hana uko to betire mako mari araihu wana kunyana nduthi ria ikari urona betire mukuhi asa uthi betire mukuhi ni nyona hana to uko wari muta betire uguo na nduthi udhiroka kuguo uguo githondeka kuguo uguo ane bingi muno reke ngwire mangikwira ati tiga ro ndiraruta ni ro kwingirutaga ri Pastor Keru no igua ari abitie mubiraru agicoka akiherera agicoka wira-ini wa Ngai ke mbiraru ya Jesu tanjira weri we ko nduta wira uyu nguta wira uriku korwo ndire media-ini akaingĩrio media-ini nire ndekĩte interview kũrĩa kwa Airtel ndenda gũkorwo ndĩ customer care arĩa mũhũragĩra thimũ kahũra 100 ndenda gũkorwo kũndũ kũu mũgahũra ndekĩte nginya interview kwa customer care hangahĩtũka ya Safaricom rĩu ndekĩte kwa Airtel arĩa ũhũraga rĩrĩa wabatara customer care na wĩra ũcio no ũkorwo mwega nawe no kidogo tu no ũcio nĩ ũrahutia communication ũguo rĩ wĩra ũtarahutia communication Veronica Kinyenje rĩ arauga atĩ mũthuri nĩ ũkona 85 to 100 no that abatiga no ũcio Veronica Kinyenje korwo ndutaga wĩra ũrutaga ndagĩka ĩno rĩ ũngĩrutaga ũrĩkũ tau nĩ njũĩ ũndũ ũmwe na hena ũndũ ũtakoragwo ũĩ ũngĩrĩ politician aca he kawĩra ndarutaga na nĩ ngĩigua ndaigire ngĩamba gũkeherera nĩ ũyũ na ndũĩ mũndũ mwena ũyũ ũngĩ wakwa mũno njũĩ nĩ wendagia ngari niĩ ndarĩ na bureau ya kwandĩka airĩtu a nyũmba aya nĩ ndathiaga na gũkũ Kĩbĩra Mathare Kũrũgũcũ ngathiĩ ngakĩoya namba ciao ngathiĩ kũrĩa gũgĩthondeka tũnyamũ tũngĩ ngathiĩ kũrĩa Uhuru highway kũheana tũmburancio tũu tũrandĩkithia airĩtu a nyũmba ũguo warĩa mũndũ akũnja ũguo agaikio ũguo na hĩndĩ ĩmwe ndatũheanire harĩa Uhuru highway ndatũheana rĩ o ndanengera mũndũ akanjikĩria ira rĩrĩa njire kinya rĩ ngĩmboeka kama tondũ ndĩ na kanyamũ he mũhunjia wahunjagia harĩa Uhuru highway harĩa Uhuru harĩa thĩinĩ Uhuru Park ngĩingĩra ngĩthiĩ ngĩtirania na mũtĩ ũguo njigue kiugo rĩu ndĩtiranĩtie ũguo rĩ kiugo gĩkĩingĩra wega mũno tondũ na rĩu wĩ gatoro ũrakĩiguĩra rĩrĩ ũrakĩiguĩra na thutha kumbe mũtũra rĩu ndacokire ngomete ũguo ngiuga mũndũ ahutia akĩnjĩra atĩrĩrĩ excuse me sir hebu kuja kidogo ngirwo wanjugire gatoro gakwa kega ũguo nĩkĩ
ngĩgĩũkĩra ndokĩra rĩ nĩ ranjire atĩrĩrĩ pole mũtĩ ũcio gũkomeire rĩ ti mwega rĩu ngĩcia ndĩhũgũre rĩu handä hũgũrĩre rĩ kumbe mũtĩ ũrĩa ngũkomeire rĩ igunyũ rĩ nĩcio cigwĩbandĩkĩire ngothi-inĩ ya mũtĩ wega igathondeka tarĩ ngothi ĩngĩ na cikũhoreirie ũguo rĩu niĩ thire ndacikomera ũguo nĩ ndĩraigua haha cikĩhutia no ndĩreka no ndirahingũria maitho ndĩreka ũguo rĩrĩa ndahĩgũrire ũguo ngĩona ndĩciũragire ciothe mũtĩ-inĩ ona kaba harĩa uma bara harĩa ũkũnĩra andũ tũratathi magate gũkĩra igunyũ kuma burana rĩu oice ndatigirwo na tigana icio ndekai tondũ ndaiguaga ta cirandamba rĩu nginya mwĩrĩ igunyũ icio rĩu ndaiguaga ta cirandamba rĩu nginya mwĩrĩ nĩ stress kana nĩkĩ ũtarũria rĩrathiĩ gũkomera reke njuge atĩrĩrĩ mũtĩ wĩna ngothi ya brown igunyũ nĩ cia brown cinyitĩte mũtĩ na igakoma koguo we citirathiĩ koguo we niĩ ndakomeire mũtĩ atĩa no rĩrĩa ndacokire kũrora thutha ngĩona kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ ngwĩciria niĩ nguo ngwĩciria ndagĩka ĩmwe yarĩ nyingĩ tondũ ndacikagio kamwe ũguo tondũ ndaciguaga nginya ciĩ thĩinĩ hĩndĩ ĩyo wĩra maratathi ũrĩheanire mothe mamwe ndĩ namo na nĩ kũmbũĩka ndambũĩka tondũ ũrahe mũndũ akũnja agũcokeria mandĩkĩtwo atigandĩkĩte na mbairũ aca ndathire nginya handũ he mũndũ wahete ciringi 4,000 ngathiĩ ngaprintithia handũ wega na reke nguo nĩ hĩndĩ nĩguo wetagwo money magnet ti hĩndĩ ĩyo nĩ tene when I was young rĩu hĩndĩ na reke nguo barothi ha hĩndĩ ndekire ũguo rĩ o harakati-inĩ icio rĩ nĩ ngũhera tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩ ndathire hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ ndiona mathĩna macio makwa ndaikara Kayole na ndathiĩ kanitha gũkũ South C rĩ ngĩikara gate-inĩ ndahenete tũtũ tũu mũno gate-inĩ service yake ngĩingĩra kanitha-inĩ mũndũ tũikarire nake ũguo rĩ niĩ nĩ ndirikanaga ndarĩ na ciringi 30 tondũ ndataga ciringi 10 nyingĩre Kenya bus cindware taũni na 10 rĩu rĩngĩ rĩ njokie Kayole na ndigwo na 10 niĩ kĩondo kĩa mũhothi gĩoka niĩ ndonire mũthuri acoka haha agĩka ũguo akĩruta ciringi 1,000 akĩmĩikia kĩondo-inĩ ndaiguire thiũrũra kĩa mũhothi ndaiguire thiũrũra 1,000 nayo ĩna 10 ndeyũririe atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩgetha ahothe ciringi 1,000 rĩ ena mbia cigana na ngĩmenya ĩyo kanitha ĩkiuma ũcio mũndũ ngũmũrũmĩrĩra nginya ndĩona ngari ĩrĩa kũingĩra ngĩmũrũmĩrĩra akĩingĩra gari kĩarĩ kĩnene mũno nĩ ndainũkire ndĩna ruo rũingĩ mũno na gwĩcokera kũingĩ mũno ndĩna ciringi 10 mũhuko atĩ ingĩhĩtia niĩ ona ndĩe kĩgo 10 rĩrĩa thira ũyũ arĩ ha 1,000 no he kaũndũ kamwe nderire Ngai angĩkorwo cio arĩ ha 1,000 ona ndikana he mũndũ athire njĩrĩte nyonie mũndũ ũrĩhire 1,000 kanitha-inĩ niĩ ndionete ũguo mbere ĩyo niĩ nderire Ngai ona niĩ icio 1,000 nĩcio ndĩrutaga and it came to pass niĩ ndĩrenda mũndũ akũruta 1,000 tondũ niĩ kũrĩa tumĩte gĩcagi rĩ no we nĩ wendete gũcarĩnjwo mũno nĩ kũrogora atĩ wĩna 10 no tondũ kwĩna thoko ya kanitha rĩ ũgagera nduka-inĩ ũgathiĩ ũkabunjania nĩgetha korwo mũgeni ongererwo rĩ ũgatwara ciringi 3 hĩndĩ ũikarĩte Nairobi hĩndĩ ĩigana atĩa kĩanjuga ndakota ndauma college tondũ maũndũ macio mothe ndĩreka rĩ no harĩ ugaga atĩrĩrĩ ndiũĩka ndĩa indo no nginya njethe kaũndũ ngwĩka nĩ kĩndũ ngũririkana rĩ ndathiaga ngĩkĩra harĩa archives nja nĩ we hetũtĩ na andũ angĩ marũgamaga hau ũguo Mr Price ngonaga andũ matherete ngoiga ũcio ũcio ndarĩ na mũcara wake wa mũico wa mweri nĩ ndendete kũrĩhwo mũico wa mweri mũno ũndũ ũcio wanduraga ta kĩronda gwakinyaga mũico ngoria kĩruma andũ othe matirĩhĩtwo salary ũkona mũndũ atheretwo kamenya ũcio ima wabici na rĩngĩ uma gũcaria wĩra no niĩ mandakũrora ũguo na gathuti ngamenya ũcio ma nĩ arĩhwo mũico wa mweri yani we wathumbũragwo nĩ kuona andũ mathuthĩtwo kamenya mũndũ ũcio akoragwo arĩ mwandĩke ngĩrĩka ndarĩ Randimawe na Kĩbaũ Randimawe Kĩbaũ bethe no Randimawe twathiĩ rĩ twathiaga na ciringi Kĩbaũ ũkarĩa cabaci 2 na gathubu ka mboco Mũthurwa na Randimawe na tũgĩthiĩ ũguo rĩ twambaga gũkinya Ratiri tũgethima rĩu twagoka taũni rĩ tũgĩcoka toko nona kũrĩa thiĩ kũrĩa tũmaiga nĩkĩ wĩthime twarĩ tũingĩ mũno no imagine gũthiĩ Randimawe warĩ ranji rĩ ũkinya taũni wako ũhũtĩte afu na andũ aya matũheaga rĩrĩ choma nĩ choma ti choma ya nyama choma ya cabaci gathubu na rĩngĩ agakũhutĩria tũnyama yetagwo chapati choma gathubu ka mandathi choma andũ a Ngai Ngai ndĩmwĩre na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩa ũraigua ndũkũrĩa ũguo rĩ na wĩna thate ũkagũthĩrwo itumbĩ rĩarĩ 10
Yes, Celeste. Na bebe ya mutungo. By the way, umuthi njera kuria bebe ya mutungo thia muthurwa. Na nĩ tau no ũgũtũraria haha he mũndũ ũngĩciria ũraria ũhoro wa 1965 just the other day. No rĩu nĩndaria ũhoro wa matukũ marĩkũ macio rĩu woka wakora maũndũ maya me mahũthahũthũ rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩarĩ tene wake na o mũndũ nĩarĩ challenges iria anagerera na barothi andũ angĩ magĩkwĩra maũndũ ma mũndũ anagerera rĩ ũngĩmaka mũno niĩ he mũndũ njũĩ today as we are talking atwarithagia Range Rover yes ĩrĩa tũngiuga the newest model na mũndũ ũcio kwende aikara kũruta gwĩtagwo Soweto kũrĩa mwena wa Kayole na maikara na brother yake rent yaga rĩ mahika mũrango wa nyũmba na kuburi na nja mahiga na nja rĩ maumagira ndirisha rĩu mwene hingo ciothe agĩra mbeca rĩ akora kũndũ gũgwo gwĩkũhinge rĩmwe nĩ okaga kĩroko tene mũno 11 akora mũrango nĩ mũhinge oria majirani makamera atĩrĩrĩ matirĩgĩte gũkũ no he mũndũ amũkunyĩire mũthenya ũmwe akĩmwĩra ta taima wega ĩ andũ acio njigua ũtukũ nĩ njigua makĩaria no mũrango nĩ ũkorwo mũhinge agĩthiĩ agĩtera wakĩrĩa agĩthiĩ ũtukũ ngo njamba cirĩ thĩinĩ no mũrango nĩ mũhinge akĩmera gĩthĩ mwĩre nĩwona gũkũ njeteire gũke o mũrango tũroka gũtua harĩa marigĩire ndicio mau mogo tondũ tũgĩ makĩmena kĩo rĩ matecokire kũndũ kũu he is driving a Range Rover yes Rĩmwe maũndũ ma wona me maritũ mũno nĩ matũma mũndũ atuĩke slow nĩ mamũndaga mũndũ na njĩra njega mũno. Atĩ hĩndĩ ĩyo meka ũguo mahanaga criminal no nĩ kũrĩra thĩna. Rĩu nĩthikĩrĩrie no ũkore Android ũcio rĩ ahana ũrĩa ahanaga. Ona angĩcokerwo ũrĩa nĩwe umagĩra ndirisha mandangĩmenya. So maũndũ ma Ngai na nĩtũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũgĩtũragwo ũroro ũmwe. Anyway, no wega nĩ ũhacũrĩte maũndũ maingĩ ona kũngĩra. Ngwĩciria mũthenya tũrĩ ũkaga mĩtambo-inĩ rĩ nĩtũrĩũka mũthenya ũmwe twarie tũmaũndũ tũrĩa mũndũ agĩrĩire reke ngwĩre maũndũ mangĩ makorwo marĩ ma kũmbĩrĩria maũndũ mangĩ ma kũmbĩrĩria nĩgetha ũmenye ona situation ĩyo rĩ ona maũndũ macio ũragerera rĩ gũtirĩ ũndũ permanent gũtirĩ ũndũ ũmwe permanent. Nyambe ndĩmere ndambirie kũruta biacara ndambirie kũruta biacara ndĩ form 1 acha de class 8. In fact, thimũ ya mbere ndagũrire de class 7. Ĩtagwo Siemens C25. Siemens rĩ nĩ ndikanaga ĩgĩatua nĩ gũkua rĩ hego kwa Ngai ka mũndũ ũguo. Na gĩagwĩkire ũguo ndĩariũkaga. Ĩngĩka register-inĩ atĩ sijui what network registering network busy. Ĩngĩkarehe kiugo Safaricom no ikaraga. Ũguo wambirie biacara ndambĩrĩirie biacara de class I think I was in class 7 niĩ ndahingũrĩte gatu kabani ndathiĩte harĩa haitũ bara ngekĩra gatomĩtĩ twĩrĩ ũguo rĩu ndathiaga ngagũra keki ngoka ngacuria hau in short kodũ mũmemerekio ngĩrĩ shopkeeper yes hau no hokwendaga mũno yes niĩ tiga ũguo niĩ ndathiĩ form 1 boarding ndateimaga kandere yarehaga keki harĩa canteen ndamĩra na harĩa rũgiri-inĩ ndomu-inĩ kana ngeragia bagiti ta 10 magoka ngacikia box na nĩ ngũciendia mũkenyua cai na ndĩ form 1 ndũkariganĩrwo njuka koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩkona mwana waku agĩka tũmaũndũ twa biacara rĩ ndũkana mũkemere tondũ kamĩaka ya biacara yambagia tene niĩ ndĩ form 4 ndarĩ na ngima matatũ akaunti-inĩ ndahingũrĩte akaunti na student ndarĩ na ngima matatũ akaunti-inĩ form 4 ndĩ form 4 300,000 rĩu waiyaga kona kũiyarĩ na aria ja school fees yone ĩmwe niĩ rita rĩa mbere gũka gĩkomba ndokĩra ciringi 700 nĩkĩo ndagũrĩra goro rũingĩ mũno ndokĩra ciringi 700 ngĩthiĩ ngĩkora shati cianagĩrwo atĩrĩrĩ cianagĩrwo shati ni 10 wĩna 700 wĩna shati cigana wĩna shati 70 ndacikomborire ndekĩrire karathi kĩerũ gĩcigagĩte gĩa thutha no ndambata ũguo mia ngwĩciria no kwenye karathi horerete ũguo rĩu ndara mwarimu rĩu ngakĩrora mwarimu nĩ ũragĩthomithia rĩu ngĩthiĩ kĩrĩa akaunti mwarimu tondũ rĩrĩ mwarimũ rĩmwe mũtiga na nĩkĩo ndĩrakenirio nĩ CBC CBC ĩragũtirĩinie ũtuĩke kĩrĩa ũrenda gũgatuĩka rĩu nĩ kondari wa CBC ona kondari wa CBC ingĩoirwo bundithio biacara biũ rĩu ingĩbundithio biacara biũ rĩu nĩ ũraigua form 1 ũrendia mandathi na nĩ ũkuire mĩthugwiti mũgĩcoka mid-term na yarorwo ngĩti-inĩ ndĩonekanaga ma ndĩonagwo no ta njĩra telefoni ngĩthiĩ ndĩ school form 2 yes ngagũra nginya mũciari na ndiĩ kaciari nĩ mamenyaga nĩ ndathi ya magũrũ kilomita 15
day school no nä ndamanaija kå gera handå hetagwo Kangari ngathiä na harä rũgongo hacibwo ngakora kandairä irugaga ngumu ngamwä ra njohera mbagiti 3 oe mbagiti 3 rahonokia baida ya mbia cigana mbagiti mahonokagia ngai 10 mbagiti 3 rahonokia 30 ucoke hũte ũrĩa kamwe ona ndingĩtica twathira tuothe ndingĩtica njoe mbagiti 3 njuka nĩ cige kũ ũringati boarding roka-inĩ ici ndĩkĩnunga kanda etagwo Mũnyoki arĩ mauzo rĩ igĩthiĩ kĩra rĩu nĩ twamenyekanĩte tũrendia igĩthiĩ kĩra deputy principal etagwo Mr. Wainaina kũrĩ andũ mendagia ngumu kĩrathi na hĩndĩ ĩyo na nĩ ũramĩhe kwanja nĩwe ĩrarĩa baita rĩmwe rĩu rĩ Mr. Wainaina akĩngora akiuga he ibuku rĩũrĩte mũndũ ahingũre roka yake ũguo kĩrigwo ibuku rĩrora atĩa hau ibuku rĩorĩra na nĩ ngumu irethwo ai kĩrigwo ibuku rĩrora atĩa nĩkĩ gai mũndũ atĩa ibuku atĩa karĩ mwana no nĩ ndĩ mwarimũ njarige hingũrithie roka kũnungĩra ũguo nĩngĩmenyire harĩa ngumu icio irĩ rĩu rĩ nĩ amenyaga ũrĩ ndĩ kĩrĩa arenda no endaga shortcut rĩu ona ambĩrĩirio raini itũ harĩa rũgongo na ndakĩrĩ backbencher wa kerĩ rĩu oka rĩ agĩgĩkora keki ngĩrwo bro toka ngĩthiĩ ngĩturia maru gwake na tamaka no ndahotanire cira ũcio cira ndũngĩhota ũguo ndamwĩrire atĩa ndamwĩrire ndapuraire kũrĩaga special tondũ ndagirio nĩ ndagĩtarĩ kũrĩaga special ngĩimwo nĩkĩo ngũraga ngumu cia kũrĩa ranji ndũngĩnjinda nĩ ndambindirwo ndĩage special na kũrora ũguo we ũgĩcia wamwĩra ma no akũrorire akĩrigwo atĩrĩ rĩu mwanake ũyũ rĩ arona bibiũ tondũ mũrutwo rĩu harehera atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ ũrathoma rĩ nĩ niĩ ndandĩke rĩu akũrorire ndambirie kũrĩa special no rĩu special ti njega ngambia kũmici ici ingĩ tũno ndinarĩa special na kwenda ndarĩa nĩ ũndũ wa ngumu iria rĩu ndathiaga ndekĩrwo special afu andũ aya angĩ nao nĩ monaga special ta ciĩ njega ndekĩrwo special ũngaire nuthu ciaku ici cia kawaida na nĩ ngũgaire nuthu special mũthenya ũmwe ngĩnyitwo nacio ngaĩirwo Faruthi ndwarĩ mũndũ mwega nĩ Ngai wa gũcenjirie agĩgũtua ũrĩa ũyũ mũthĩ ũyũ no ndwarĩ mũndũ mwega ona kaisore kare ga thukuru ũguo wa secondary ũguo rĩu mũndũ na gatarĩ rĩrĩ tarĩ movie ndabwa tũrĩ mahe mũthenya atĩ niĩ no ndana nyũmba ya mathĩ ngekĩra gĩtheri yothe ngamĩonoreria handũ ngakua ngagũra thiĩ gwetha wĩra Nairobi nĩ thukuru rĩu rĩ maũndũ mamwe ndũngĩmenya na hĩndĩ rĩua nyũngũ ngĩmwe yarugwo rĩ tondũ ndĩrathiĩ magũrũ rĩ na nĩ ũiguaga Nairobi nĩ kũrĩ handũ nĩ kũrĩ ũgathiĩ magũrũ ũgoe gwĩkĩra gĩothe atũthiage ũkĩrĩaga o tũnini maũndũ mamwe ndũngĩmenya maithe gĩtheri nĩ twekĩraga mũhuko ndio nĩ kĩgĩtheri ũgatinda wĩmbĩte kĩmũhuko ndio kĩna cama gĩa cumbĩ ndimenya nĩkĩo nĩ kĩĩ gĩatũmire wĩkĩrĩre ndirisha gĩtheri ũtahie na hĩndĩ ũraikia guoko ũgĩkĩgũthaga mũhuko ũguo ũkaihũria Simon Kamau arauga we endagia guavas nĩ ndũ by the way guava rĩ I think nĩ mĩthemba ya keki wa gwatuothe guavas nĩ mbera nĩ mbera guavas nĩ mĩthemba ya keki mũgatha nĩ mĩthemba ya keki gũkũ nĩ bendino ũrĩa mũgũciĩtaga kwanyu guavas nĩ mbera akorwo ndirahĩtia no niĩ ndĩmwegega we wagwa biũ aca we mĩthemba ya keki Simon guavas rĩ nĩ mbera kana nĩ ndũ niĩ njũĩ nĩ mbera nĩ ndĩrona tarĩ tathiga tuone rĩrĩ ndĩrona wĩ mũthemba wa ngumu Millicent Wanjiku arauga video haiko clear hinya 720 mũndũ gwĩtwo mwaru wa ithe witũ thiĩ harĩa rũgongo hinya screen-inĩ yaku hena tũndoti tũtatũ nĩ ũrona ũguo haha ũguo tũndoti tũtũ tũtatũ ti niĩ ũronia nĩ mũndũ wandĩka ũguo nĩguo rĩera rĩrĩ ũmuonie nguonerie ho ũke tũndoti tũtũ tũtatũ niĩ ndikĩrĩ expert ũke auto quality advance wĩkĩre 720 video ĩgathakara biũ yani Oroja ati guavas ni mpera yes katuga no wagerio na gũtuĩka nĩ kũngeci ũkũngecaga nĩ kaũndũ karĩkũ kangwa wekire wĩ secondary nginya ũmũthĩ ũrigana ũgatheka secondary okay koti kega ũguo ti kega tondũ he mũirĩtu ndendaga tareke njikare wega kĩona ni heo icio yes
nĩ atũmaga ndoka cukuru tene mũno gũkĩra kawaida na noigua ndĩrathiĩ kilomita 15. Rĩu rĩ he mũthenya ũmwe ndathi tũrirũ gwitũ nĩ ngurumo ũguo no nginya ũngĩatuĩkanĩirie ithaka ta ithatũ ũngĩkoimĩra Kangarĩ. So mũthenya ũmwe rĩ ndiendire kũgera gĩthaka kĩrĩa tũgeraga, ndendire kũgera kĩngĩ nĩgetha ndigatwarane na andũ angĩ tondũ ndendaga kũhiũha nginye mbere yao tondũ competitor wakwa twageraga gĩthaka kĩmwe. Warĩire na competitor? Wendaga mũirĩtu o ũcio. Mwacindana nake rĩu? Rĩu ndingĩageria gĩthaka kĩu. Rĩu kĩrĩa ndageria ngĩthitũrwo. Ndiakenire na finally mũirĩtu ũcio no andegire. No nĩ ndathiaga tene mũno, nĩ ndahũrithagia heho ngokĩra tene wakati wa television. No na kũringana na wahanaga hĩndĩ tondũ nĩndĩrĩte kuona mbica yaku rĩ ona gaida kĩrĩ hinya. Ndiarĩ wa kwendeka. Ndwarĩ mũthemba ũrĩa wa kwendeka. Ndanona mbica yaku na ndwarĩ mũthemba wa kwendeka ona hanini. Ona iko ndarĩ mũirĩtu ũcio nĩ ingĩorire na njĩke mathabu makwa. Rĩu rĩ atũraga ku? Ndiendaga kũmenya niĩ. Nĩ ũkũndũ mwĩthĩ. Kũrĩa hikirio nĩ kanda. Tamwĩre mĩtambo-inĩ etagwo ndigane na ndeto icio. Ndikũgweta. Wara uge atĩrĩrĩ we ng'ania we ũmenye ũrĩa harĩa rĩ ũmũgwete ũmũgeithie ũguo. Good. Ai Ngai. Njogia kũraihu. Acha nĩ wega rĩrĩ kũringana na maũndũ macio manakuga tene ũguo tondũ rĩmwe andũ nĩ monaga makona atĩrĩrĩ maronire barothi mũgima by the way na marona ũhana oro ũguo ũhana no matiramenya atĩrĩrĩ nĩ kawĩra ũrutĩirwo nĩ Ngai agũthondeka akũmũrũthi nĩgetha ũhoro ũguo ũhana ona wĩkĩka ũcio barothi ndũhanaga ũguo ona wĩkĩka ũcio ndũhanaga ũguo na Ngai nĩ mwega tondũ kanjuge Ngai nĩ arutaga wĩra andũ wĩra. Katuge niĩ kanjuge Ngai nĩ arutĩire wĩra and most probably nĩ endaga Ngai hihi biacara-inĩ na nĩkĩo onaga ti andũ othe akwandĩkwo. He mũndũ wandĩkagwo no ga spirit kauga kamũrega biũ ga kwandĩkwo. Na reke ngwĩre kaũndũ kangĩ ndaririkana niĩ he mũndũ wanyandĩkĩte nduka-inĩ ya rĩrĩ twekĩte interview ya andũ a kwendia macicio niĩ ndiamenya nĩ macicio twekĩtwo interview twekwo interview rĩ ngĩrwo ndĩ namba ithatũ nĩ ngũhũrĩrwo thimũ no wiki ndanathira rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ and the question nĩ ndaiyũrĩte atĩrĩrĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ mekũ tondũ ndĩ wa gatatũ no rĩu ndetwo rĩrĩ nduka-inĩ ya maitho optician ndathiĩ mũtumia ũcio rĩ akĩnjĩra mũthenya wa mbere rĩ nĩ gũthoma macicio macio mothe ndĩmathome ndĩma-understand. Mũthenya ũngĩ akĩambia akĩnjĩra rĩu rĩ njikare standby nĩgetha marĩa anjĩtia rĩ ngamũnengera. Niĩ ndeciragia atĩ niĩ tene ndoĩ maitho rĩ kũrora maitho nĩ kwa kuona niĩ ũguo nĩguo ndoĩ ndiamenyaga mena nyamũ nyingĩ mũno. Niĩ ndaigua kuga atĩrĩrĩ tanengereria anga lens ya ngerĩkũ anga sijui what raised to power 5 negative sijui what ndarora macicio mothe ngona mahana-inĩ. Rĩu mũthenya wa kerĩ rĩ niĩ ndĩranyitwo nake niĩ nĩ athomeire mũno na gwakinya nĩ ithaa rĩa ranji rĩ ngĩthiĩ gwa Pius Mũirũ kanitha-inĩ tondũ akorwo nĩ optical ĩ hakuhĩ na Odeon no ĩ mwena wa Moi Avenue katio ndũkagwete nũ rĩu rĩ niĩ ndathiĩ rĩ ranji ũguo rĩ ndatara kũrĩa ngũcoka ma ũrĩa ndĩranegenio tondũ aikaraga thĩ ũguo aikarĩte ũguo ritho rĩa hũraga kona ũguo nenyonaga ũrĩa ndĩragũthutha ũguo rĩu anjĩtia rĩ raised power what nĩ ngũmenya niĩ reke ngwĩre ranji yakinya au thimo akĩnjũria sasa ni saa 8 haujarudi ngĩmwĩra staki kazi na hata pesa staki na nimeenda nĩ mawĩra marĩa ũtigaga nginya mbia nĩ ũrĩa maritũhire no reke ngwĩre ndũrĩ wiki niĩ he wĩra ndandĩkithirio nĩ Madam Gina Gĩkũmbũ ndiũ tũire kwa Gina Gĩkũmbũ ngĩmwĩra mabiũ mwarĩ wa ithe witũ niĩ ndirĩ wĩra twamenyanĩire fundraising-inĩ no fundraising ũrĩa tũtonga ũkona gaka rĩ ũyũ nĩ mũtongu ũyũ no nginya akorwo nĩoĩ handũ he wĩra ngĩmwarĩria akĩndũma Capital Center akorwo anathiĩ Capital Center hega store karĩ hau gatagatĩ goka gũkũ baranda-inĩ karĩ hau gatagatĩ ga kwendia movies. Rĩu rĩ barothi witũ rĩ ndarĩ erorera movie nderoreire movie ku ona ĩna mbeca nginya cia kũgũra movie ngĩthiĩ rĩu ngĩkora duplicator ngambia kũrora cia ciana Sophia the First karika gũrici ngamenya rĩ afu rĩ andũ nao rĩ andũ maroragĩra movie nĩ moĩ actors kaigua kanda yoka bro uko na movie ya Jack Ryan nini kile ndio lakini ona na no nginya wendie movie we
Hathire mundu onge nduka-ini no watigwo ni reke ngone ndari na ihinda irito na riu ndambirie kuma suggest la movie lakini kuna ingine iko hapa ya Michael Carrick kali sana ndio akagwo hai na TV uguo no nginya wikire tu movie tuigana no kerorera karia gagukenia niko kumwirira tu niko uyu ndo icingi nini ndakereire ihinda iritu muno ingikamenya uhoro wa movies ona thaa ici ndingĩra gũcokia nduka ya movie no ndiarĩ na choice tondu ni thina wa andu warite ndambidirwo menye uhoro wa movie kia hinya ukaigua kana ndayoka uko na hindu movie kinya yake hindi tu yake hindi wa juria yake hindi na ndirwagira DJ Afro we ndahathire ndio DJ Afro ni bolo iti ni hari hindi gira ritaka ni gina ruto kinya wera ikagare roli yes mawira ni maigi ngiuma hau ni ngithie insurance takehenio ni mama MD tamaina wathiaga agakwira ukona view ni gukuhe policy akoroka the following day auko kinya cigana ati thaa imwe ngakorwo hau gukinya thaa 7 huteire hau na wina time wewe mwega ndeteirwo wira wa insurance muthenya wa mbere twaingira horo ri twambirie gwikithio mathabu meho itamenya gore meka maingi andu aria mokaga mako mandikitwo insurance tene ri anga dika ni biashara mako mathondekete njega kerori na Mercedes na timo ikarue na miaka 3 kumoka insurance bas nie ndero horo insurance ya gari ndarikane mundu re wi gari thini wa mbari itu no umwe tu na gari yake na insurance aya yake ngurutaku riu ni thia ngeithagia we tuonagio general ni ukuona na ihenya yes no icingio education policy na health ri cio ni ukuhacuranga no general no wone na ihenya okay ungiona general 10 kamucara gaku ni kambia kuingira kegega ni ndiarokire wewe mwega ni ndabutirwo ni muici atabutirwo ni muici ndabutirwo ni muici anjira ndi toro muici akija documents yakwa na thimu na no insurance ni namba na ndia backup ite email-ini we kwisha ndabutirwo guo ndokirire thaa igire na ndokira gathinacara ngirora riua ngiciria ni ta ndi muiye no ngiona aca ndire muiye ngicoka nyumba jirani wari hau ri kumbe niwe wetanite no ndeciri ni ndeyukiria kijo jirani hindi yo ri kabagi kada athiana ko insurance niko gatirite murango akijira tiriri kwani leo umelala aje hebu angalia kama umeibiwa ngimenya nani ngiko ndi muiye no nginya nyambe ndore thimu akorwo ndire thimu ndi muiye thimu ndaraire nayo ngechati no hindi yo ndikirio mwanake uguo ndaraire nayo riri uthie kurora ndire thimu iroirwo riri no nditoro wa ndararite upa inyongerere volume kumbe muici aranjiria horetie volume ndarabataraga volume arari sure ndingiukira kumbe ni kuhiririo ndahuhiririo ala ni ndi mwega kandeo ri cioetwo na mukondoro na mutumia wake ikaigwo the na mbeca igathie Nathie walithire tukirwo murafikiria ndinandite then evidence sasa evidence na uliko umerara evidence utatoa wapi no maundu ma andu mageragira ndabutirwo insurance uguo ni he muthenya ndikana ndabutirwo kiroko thinacara na ndaraire nja ngithioka wira ngibutwo tondu ikangaria rori ni twathie na guku naro turaire tugiuka riu ri twakinya mai mahiu ri driver akiuga atiriri bethie ethe nyumba akome ni ngikoma gatandiri ga kirori na ha thutha kumbe mikora yo kirio tukigeka maguta ma rori ma ndiro na uguo twakinya wakambuni gutarwo maguta ri meres driver ugia atiri maina no uraire ngari-ini na ni ngiuga atiriri itagira cia itangi no ni woraire ngari ndabutirwo kiroko thinaca no na thinaca na ndege ikobi ndiare wira ndari mubute na ndari innocent ndari innocent nakaitwo na maundu maingi anyway na tucokerie ngatho andu aria othe manathie GNLD ndoikira building nĩnyingĩte building iria nene taũni nĩthiĩte View Park Towers Anniversary Towers nĩthiĩte KICC kwendia kahũa njĩrĩirwo heaven rĩu hena ingĩtigĩtie harĩa Bahiru nĩthiĩte 68 hotel ndaingĩrire kwanza ũrĩa ahũria njĩria atĩrĩrĩ bro umekuja Nairobi ya juu nataka tukutane 68 hotel ngĩcia rĩu nĩ mũkawa thĩinĩ kũu rĩu mwĩ kũu mahetwo handũ ti mũkawa thĩinĩ ngĩigua 68 na ndarĩ mũhũtu nĩgetha inega thaa thita cia mũthenya no andũ acio ndikũmaruma no andũ acio tiega
Ni gutakie nyumba itaingirite town ni kuitaingirite GNLD. Na mundu agurete ole to Vincent Wanjiku ira wetha movie hata ile Yesu au kuiona ndo yo DJ tondu reke ngwire nima ona ukia movie iringi ciothe ri ona ya Jesu ndu uragwitia ya Jesu ona emwe andu abaroka ku ni ahinde na itonga rutasema na andu ake 24 hapo ndo imete media bereri Mzazi William Tuva ri oka hau ngamuthekia ngamwe no ni ndi journalist akengimwenderia kibo riu ri na Mzazi William Tuva ujario ndacokire gucamania nake Royal Media ngithii Inoro gwika voice advert ngarihwo sithi kwambia mimi ni journalist akathi nilikuwa nakuzia kibo pale Capital Center yani ongerora muturire waku ndia kwa ninjaretie matumbe mweki kwenye rugano rwa matumbe ri taje rugano rwa matumbe rugano ndarugire na mundu ati na bara ya mweki ya na marima ndaguria turore haka mukunji riu matumbe ndaguraga guku Nairobi so barabara ya mweki hindi yo niguo yari barabara ya mweki ndu matiwe barabara ya mweki ire raihuire marima ngekinya mweki ture ni thiru ekwire mothe hindi ukinyite thi uguo na matumbe wathie magucamura ti koroga riu kinya ndwenda ni mbaigire kigokora no kumbe no marakua ni marima maria rugire ugikinya kure makua mothe na ni ndahiukiirwo ndatigire nginya turore mweki tondu magikua ndatigire nginya turore na kuu ngethie Githurai kwendia maratathi polythene itaranino ndageta polythene njoka ndio polythene ngiga M-Pesa no he M-Pesa igirwo de studio ori da introduce DJ Kariz muthikiriria riu DJ Kariz ni oka ni rwimbo tu nginya thaa 4 ngiona ka message Farodhi tumeibiwa na tumefugiwa hapa na customer na jamaa alikuwa na risasi wewe kegwire kigwa kio kotake kusamuka mwaibua pesa ngapi 72k ngayo bwana kana ni pesa cia maratathi ri na ibe cia maratathi ma naironi ni cia thie na no menya radio ini ri ndwaguo ni gucenjia mood ni mari oragerera muthikire ru kumenya ona hanini wina gathina konekana ni reke ngwire DJ Kariz ndageragia gwiko ngaikaro ngakugura na hindi yo niwe host na ndui na choice na no nginya show irike nginya thaa 4 cia tuko no riri ni wambe hure thimu ndukamanegenie uge mathie mahigurirwo turwa ni bahati customer atano uragirwo gwaku ndukeo ndamehingire oguo na ndambite kuri Haris na ngamiaka mimi zaidi wajikora kwira atiriri ati no one reverend alisema upeane your testimony riu nima baada reke kwa Farodhi ri ni wega muthenya umwe wa muthenya ri urinjeta nie go interview tondu andu no Farodhi monaga ona macio murerwo ri ni njo maingaingi macio ni katata muraheo maria mehore maingi muno njoke go interview wega na guko hara journalist ya CNN hello bwana Farodhi welcome to our studio today you are our guest we are going to have an interview we go interview wega otwira kuma guciaro uthie thukuru kuvatithio uthie uguo nginya hari okinyite na ni rugano rwega rugituma riri mundu urire takaini ni gaka no njirie ni ukahe broti twarikia rugano rwaku kuringana mwiroreri Max iria karuheri no rusutume tugakuhe broti hindi yo na ndio muthi ureke ndi mwire andu Ngai ona tondu muri roho uyu no Farodhi uriku o Farodhi orere matumbi na reke ngwire nona tene riu ko wende matumbi kinya muthi uyu uri ndungita Farodhi wagira gwake goco niguo kuo ngita ukaranja wa matumbi karanja wa maratathi tondu ningi mahego maritwa no wira mundu ona ngage kwira kiria gatumire jiwo hau ndafutirwo insurance kiria gatumire jiwo indo icio ciothe tondu makuire indo specific nginya movie iria ndoete iriga ri nduka-ini iria cioirwo riu ri ona reke ngwire ni tukuba tu set muthenya utwire atiriri ni muthenya uriku mugenda gukorwo mwi mitambo-ini mugithikiria testimony ya Farodhi wahota kumiria rongo mundu hihi na mundu aragerera na hihi roho wake ukire na iguo nake ni mari urenda andu agithura imamenyaneni kama nditaoka nda ya maratathi matiwe ni ndamaragiria radio magutaga nda maratathi
Matakio ene ndi ndathira redio no redio kuria ri manjui Karanja wa maratathi yake haria toezi progi ndathie redio-ini ri ndiretwo barothi wa thayo uguo moe gwi barothi wa thayo na Karanja wa maratathi kana Karanja wa matumbi barothi rugano rwaku nie nĩ ngwetha na mwĩroreri ri eke wega muno atũteithĩrĩrie muno nigetha tukorwo na muthenya ũmwe ũrĩa gũkũ interview andũ mamenye gathabarĩ karĩa umĩte mamenye rĩtwa Karanja wa maratathi rĩumire kũ Karanja wa matumbĩ rĩumire kũ barothi wa thayo rĩumire kũ nĩ kuona Kevin Amos uyu ko ha reception uyu nyandikite Kevin kire gatubire ndimwandike ni kumenya kuria tumite nake no wabundithirie aratare mwana uma no kundu kuraihu na ndimwandikaga koja no cio ungona ri thiri ni oyagwo tondu wa kumenya mundu cio mwathite gathabari nake gathabari kariko Kevin ri ni oy kuria tugereire nake ni oy nginya ndarenda kurara ka mukunji ni oy tu maundu turia tugereire yani haso iria ithuĩ twĩ niĩ thaa icio yani hana mũthuri wĩna mĩaka 80 maũndũ marĩa ngereire na hĩndĩ ĩyo aciari matiũĩ ona kĩ hawajui ati kwani Maina ni Munyeri sababu I'm not a Nyerian not a Nyerian korirwo wamenya na iremba ndikiũĩ kĩrĩa I'm not a Nyerian by the way mũndũ wa Nyeri etagwo Nderitu mũndũ wa Nyeri ni Munyerian Nderitu mũndũ wa Nyeri ngũka no guo marĩtwa marĩa monekaga aca nduga rĩrĩ ndĩrauga mũndũ wa Nyeri rĩ nĩ Nyerian Nyeri nona maũndũ ma mũthemba ũcio niĩ ndirĩ Mũnyeri no ndĩ Mũkenya na no tũthiĩte wega waiting for this testimony God changes name from one group to another na nona ugora ugatirite God changes that name from one to another let me tell you muthenya uria Ngai agekira segene shogu ya gukurathima ri ona marito macenjagia automatically ndubatara kwira undu kweli magweta atiriri Karanja wa maratathi Karanja wa matumbi gutire mundu wa merire magagweta barothi wa thayo ni hindi ndariaga kwene itari nginya gwa kuria ndariaga kwene breakfast Nairobi harandi mawe ngaria breakfast barothi wina testimony ngaria lunch ngaria supper ino maria na kuingatwo na madam ucio ndirathire kumucokeria ngatho na haha uguo Santon tondu anyingatire ni gukorwo ni muritu ni ari muhiku uguo ri nda yake ni yandegire akimena uguo ni mwana wa kuregire riu amena uguo ri na niwe gatujiragia andu ndiamukuire na uru nie ndamenyire amena ni undu wa nda tonda ingikurega ni uguo riu ndirathire muthenya ungi kumucokeria ngatho ndamukuira shopping inditu na bahasha ngimwira no wandi gutiri kindu kiega ta mundu wothe wa kuhunirie ni imagine ndariaga rucini ngari arajira ngari hwaini na barothi agathira ngirorecagira burocine maginya thaa kenda cio tuku thina ni mucio wa bata nona mundu wothe hawiro ya burocine maginya thaa kenda cio tuku na kengura barothi nuona we wi mwega tondu no understand mutumia ucio ni ndakira muthumbura ni mwana wa kurega he ungereta kungura muthuri no ne mathuku matira anjire ni ndira kujeta mutumia wako ngimuria niki riu ri akiri na nda no o tuko thaa kenda ri aranjira atenda Guinness ndamuria kanjira hi ni mwana oretie Guinness riu nginya akinjira athiri ngimwira no ko ni guo no ko ni oretie akinjira athiri gwitia biribiri niki by the way nima aragwitia biribiri niki kana riri kana mahiga maria twakaga namo no nyumba cia ndoro atwatumago ni mai mamthu tugathukure tondu ukoraga atiriri kana munyu etagia Guinness iyo umutheri igwa kuria mutura no ndetagia biribiri ndera kiruru ucio mwana ari mugi barothi na no ithuaya na no we uyu wanyita nikio ndakwira Ngai anatuna gukurathima ri ona title ri ciambiga gucenjia kahora na tuwe wiraga andu ciuka cenjetie umuthure ona itio umuthure to barothi wa thayo kuri tenda ri kuri mundu tangiahurire na ona umuthi oni arigagwo ekuhurira akamba gubanga uria kunjira ngumwira atia mundu ucio ngumwira atia ni tondu Ngai akurutire haria wari agitwara tu another glory na kuko niko ndenda kwira mundu atiriri no na hau mundu macio aragerera
nona hau ri gutire station one mweko wele permanent ikorwo riri ikorwo wele thabari ungima hau wathie Nairobi no nginya hetukire stage ciothe hena stage ya mbere ukore ngari gikua he stage wengi he stage wengi no final no uri kinya your destination na wakinya your destination ri ona mundu akuhurira thimu ri ndukamwendeka yori uri mura data on center data on center gitumine ki ni tondu ni umire na kuri urari ni urakinyire level ri ingi koguo ri kaza mwedo o ithuĩ arona haha ũguo rĩ no ithuĩ twĩna barothi haha ũguo rĩu barothi ta barothi wa nĩ mera kuma twamenyana watha kuma ningĩ twamenyana he arata ũngĩmenyana nao ũhare kana ũtonge na nĩ wega mũndũ athure agatake mũno nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũtagĩra kũ interview andũ arĩa angĩ we nĩ njũĩ nyũre testimony ĩngĩũmĩrĩria andũ umere karugano karia wanagerera ona nginya kuba twamenyana bado hari karugano kage weke owe na reke ngwire mwana gurathire gutambura mutumia ucio ndiye kana ukiothe kamwanya wethe kaburiuke ukijire muthuri ndagiuka tondu riu ri hakiro gathabai tugithiite na nithio turendia migunda riu ino nithio turendia migunda arabu ate mundu angienda nginya karugano gakwa thaa ici no kia kuhoe ati ona tataru ri gwatiriri ati gwikwo financial audit ndigweciria umuthi ati ni marabatara gwetha mu financial audit wa thirikari maina ni muiganu kumuria barothi arutire ku studio barothi arutire ku kina nie ne hokota nie kaide mwire jabeno ona yu mutiui jabeno nginya ikiuma gwa kigoco mundu wa mbere ku reporterwo ni na maundu mangĩ tũgĩgĩte na mũthabari ũyũ atĩ no ũrute ũira ndoimaga ku nginya warigirwo ũrathiĩ ku unatoka uende wapi nginya njũri nĩ wĩkĩte mathabu maku wega tondũ itua rĩrĩ watua rĩ no reke ngwĩre rĩmwe matua marĩa makoragwo me maritũ mũno gũtua nĩmo makoragwo me meciria ma Ngai na nĩmo matũmaga mũndũ atuĩke mũndũ tiga ta ũguo nĩ ũkuona decision ya gũtiga haha ũtonete hangĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno no nake Ngai endaga ũtige nĩgetha woe exactly no na thime no ndĩmenyitĩte ũguo itangĩmĩrekia hatirĩ kĩndũ kĩngĩnyita haha no nginya ndĩmĩige thĩ nĩgetha nyamũkĩre kĩu kĩngĩ na reke ngwĩre nĩ gũkĩiga wĩ mũira ngĩiywo harĩa Ruthuri exactly na mũndũ anjĩria atĩ tiga ũrimũ ndũgathiĩ fasting atĩ ũrĩrĩre gate ĩyo atĩ nĩgetha mũrango ũcio ũhingũrwo rĩngĩ wahingwo no wahingwo toka hapo thiĩ kwĩ mũrango mwerũ ndĩmera karugano ka mũthuri wa ndunyire milioni 2.5 ena mĩaka 75 ena kara ya reverend haha ũguo kara ya reverend na rĩu nĩ kĩndũ kĩngĩambire kũhĩngĩca nĩ atĩ anjĩraga we nĩ retired reverend no kana mbagire ahunjia makuaga nayo nguo mũthuri wa mĩaka 75 retired akĩhenia 2017 ngĩcoka kũria raithi rĩ ndĩmunange rĩu rĩ na no ithuĩ aya na gĩno athiĩ na mbere na gũtũrathima na no tũrenderia andũ mĩgũnda na nĩ tondũ rĩrĩ eka ngoro ndũngĩ barothi ndũkana jaji mũndũ nĩ ũndũ wa the current situation no naguo ũrona mũndũ ahana ndũkana mũjaji ona ũngĩgakairwo nĩ mũrata wĩna thĩna ambe kũmũkua na ũru barothi he mũndũ ndathire ndĩ mũndũ mũno ndarĩire ngĩkora akĩrĩa ngũkũ ndonire ngũkũ ĩyo ngĩigua thiũrũra niĩ ngĩona atĩrĩrĩ reke hena niĩ na kanya kweke baũ nithiĩ ngere ngĩmũra ngũthiĩ kwa my brother ndakwa ndarĩ kuoyo ndũkete kĩbaũ nyingĩ nayo no rĩrake ndũingĩrĩa akĩnyima I am telling you 2 years down the line nĩ ndatwarithagia ngari yakwa na ndahetũkagĩra o harĩa ndamũkorete akĩrĩa ngũkũ na ngathika mũgeithia no ndarikanaga hĩndĩ anyimire kĩbaũ na akĩnjĩra toka hapo ndarikanaga ndũkana jaji mũndũ na situation yake ya kahinda kau ũguo nĩ tondũ Ngai agĩtua nĩ gũka rĩ ndahũthagĩra mĩaka no kahinda kanini tu gatũma acenjie situation yaku yothe na mĩcenjie rĩ maũndũ mathiaga mecenjetie arata nĩ macenjagia rĩtwa nĩ rĩcenjagia maũndũ maingĩ ona kũrĩa ũrathiaga maũndũ mathiaga macenjetie oro rĩmwe ũguo na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ nona he Ngai rĩ korwo mũthenya ũmwe ta kĩ matukũ ngiri ta mũthenya ũmwe nĩ tondũ rĩrĩ agĩra gũkũrathima rĩ nĩ weta he mũirĩtu tũrahire rĩrĩ mũgũnda tũthiĩte kũrĩa gwa kĩgoco tũrauga mũndũ ũrĩa ũkũhũra thimũ wa mbere nĩwe ũkũhotanĩra kĩ mburoti mũirĩtu ũcio aroira mũthuri wake arahũra ngoro nĩwe wa mbere arahota mburoti aratwĩraga atĩ ndarĩcie no agĩe mburoti agĩcoka gũtwĩra testimony karatũheire rĩ ningĩ ũkaringwo nĩ thoko andũ mageragĩra maũndũ mahana atĩ no ũkorwo nĩ Ngai ũratũririkana nĩ ũndũ wa kĩndũ tũrakorwo twĩka atĩa twagerera Ngai agera gũgũcenjeria mũtũrĩre no ahũthĩre ndagĩka oro yo no oke ndagĩka oro yothe na agũcenjerie ona ithuĩ nĩatũcenjeirie
na nithuĩ tũrendia broti na nyũramera broti no tũrendia broti no tũrendia na thengio Kevin Amos nĩ rama update gũkũ tũtigĩtio kũma clarify ĩni wow na nĩ ũramera nĩ tũrathiĩ gũcabi nĩ tũrathiĩ nawe kũmonia Diapwani Diapwani weekend hii twasija pale Malindi twaja Malindi na mututhikirie gato twakinya Malindi githuri gacenjia ni tono nginya twaje githuri ile Kiswahili ya pwani of course yeah twaja Malindi tondu hari na project Malindi yanendio Malindi ndanathie we ni we twanathie tutianakorwo na project teo Diapwani twanathie Malindi this time round Diapwani no Diapwani no koma tena yaiwa Diaspora Pwani Project Diaspora Pwani Project ogwo ne kuga atiriri aikonyura menya we diaspora this is your project thine wa kura wetagwo Pwani Malindi to be specific Malindi ni tondu Malindi niwe koretwo iri talk of the day. I think the epicenter of business. Tondu handu hothe mugikuyu aingire ciragio biashara. Riu wa kora atiriri. Mama igukugeithĩrio JKA ukoria hiya. Nginya kiria kambini kuru guku ri. Kwanja he ungitwarire na kete tu tukite tene guku turia Kiambu. Mugia mugunda tene. Kona uririkane twathie na Rundubu. Ndona about thing. Riu ndira kuga atiriri. Kure mwena wa Malindi urakora andu othe mararia ndeto cia Malindi gukora ibindu mararia ndeto cia Malindi ino tuingagira ndege ugakora ndege ciothe cia JKIA cia guthie Malindi ciothe cihurite andu mararia gatogua turabuku ndege ndumere turabuku ndege cia guitukaga cia gucoka ndona tugathie Saturday tuti tugacoka atia tuma ona ndio no twagire gucoka Saturday tuti tugacoka atia ona Saturday gutire ciagire wewe tukamake tukamenya no tuge na bathi rera kuga atiriri wona waigua kwera kwa atiriri haria waigua ndumerekeire ri ta guthuka ho tondu hena kindu ndumonete mbe handu muonete mbere Diapwani iyo turamita turauga atiriri come fast serve haha ni riri muguni ponye uri gukinya mbere ri no guteithikana Diapwani tondu riri broti ya 50 by 100 ri iri mita igana rimwe peke yake kuma barabara-ini ya rami ri turakore na igana 50 urisikia wapi ngiri igana ria 50 150,000 ni hau turendia broti icio bio iriyo broti no gwikimambia cigana ona ko twendia magana meri ma 50 kana matatu no cikugurwo. This is a special project for diaspora people. Manenda twendie migunda ya raithi na ni tuyona matuna kuria kungi ni turoka no turoiga personally ndiendia migunda Malindi na we mugeria reke nguire ni ndirathire njititio migunda ya Malindi but I didn't know who to trust na no ingi wake niki gatumire nguire twina Pastor Garuia muigire ndege tuthie nginya kuo twambe tuthie twike survey ndimuonie haha ni tuonete mugunda murawona atia to ndakora tukuthera andu diaspora mugunda wakwa Malindi ukanjira ati no hena condition imwe waheire ndukanethere andu diaspora mugunda wiko huna barabara yake ya rami na uhaje ndaunyitire wega 100 meters kuma Saragate bypass na tigo guo kuma Malindi uroka rami ino imagine uroka rami theri hari uringira mugunda ni 100 meters no kukungi guothe ni rami riu ri hau ni twamba twakinya hau uguo na thikiriria map ya Diapwani twinayo wetie barothi kana unjitie na namba cia thimu nyarekera hau uguo tuthie na mbere na gukwenderia ni turetereire atiriri ati tombe turikie kwendia Barozi Ridge tucoke twendie ki Diapwani but the demand and the request so high tutingihota gwetereria Diapwani ati tukamba kurikia mwena uyu ungi ni tondu riri iragurwo ni andu chini ya maji koguo njirira njega ri kaba kumenera king'ang'a-ini ni andu othe maheo equal opportunity mundu akauga mwana ile Diapwani igithira mutiatwirire riu ri ndona no mathi na mbere na kuria nginya uhoro wa riri uhoro wa kuria Barozi Ridge na ngucia Kevin Amos Diapwani ni agutuikaga agent witu aganya utarira mwega we Kevin Amos agana tugucia gutwarani nake mitambo-ini nya utarira mwega riu ri no riu ningi turari uhoro wa Diapwani riu ningi barori uhoro wa riri wa Barozi Ridge tondu Barozi Ridge
nĩ twamaĩ highlight-ire wega na tũkĩmera wega atĩ wona wagũra kĩea Balozi Ridge tũgakũhe kĩea free of charge Ndaya Pwani. Na tũthikĩrĩria kĩwanja gĩkĩ tũrakũhe gĩa Mariri kĩa Ndaya Pwani rĩ nĩ gĩa 50 by 100. Mbeca rĩrĩ tũtigagũcanjio na ciringi ona ĩmwe. Taito ĩ tayarĩ na nĩ gũkũhe twakũhe. Yes. Na kĩndagĩka 10 to 12 minutes kuma Gĩtengera taũni na mita 300 kuma barabara ya Namanga Highway na kwĩna maĩ na thitima. Ĩyo nĩ Balozi Ridge rĩu. Nayo Ndaya Pwani rĩ ĩndagĩka kĩndũ 30 kuma Mariri taũni no kuma bara-inĩ ĩretagwo Saragate bypass 100 meters. Tũraria ũhoro wa makinya 100, 1 2 3 4 30 40 70 90 100 wĩ mũgũnda-inĩ. Mũraria na mũndũ wĩ mũgũnda-inĩ ũguo tũraria nawe rĩu haha ũguo. Tondũ mita 100 rĩ ona kwa ihiga ũguo rĩiki ũguo rĩ rĩkũgũra mĩigũrũ. Koguo rĩ Balozi Ridge hena ũndũ ciakuanire na Ndaya Pwani. Tũkiuga atĩrĩrĩ Balozi Ridge tũramĩendia 2.6 no tũkiuga andũ a cash nĩ 2.4 no tũkiuga atĩrĩrĩ deposit rĩ twetigia 750 no mũthenya ũcio wa Friday rĩ hena ũndũ twamerire tũkĩmera roho nĩ araria na rĩu atĩrĩrĩ tũtikahingĩrĩrie mũndũ we wĩna mata nayo rĩ ikĩra inbox na tũkiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra tene rĩ amahũthagĩra moragia atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo nĩkĩ wĩ nakĩo kĩu wĩ nakĩo nĩkĩo kũhũthĩra kĩu gĩkorwo gĩtũme rĩrĩ ta imagine ũrĩa twate kamũtĩ gaka rĩ ringa maĩ ũguo ũkamba ũkarigwo atĩrĩrĩ kamũtĩ kũringa maĩ rĩ gekũmbeka atĩa no ndũĩ hinya ũrĩa wĩ kamũtĩ-inĩ kau atĩ kararinga maĩ magatuma njĩra iria-inĩ. Koguo kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ rĩu nĩ rũthanju wĩ naruo rwa kũringa maĩ matue njĩra iria-inĩ. Ingĩra inbox ũtwĩre ũrĩa ũkwenda no ririkane wona wagũra broti ĩmwe ya Balozi Ridge nĩ tũrakũhe broti ĩmwe. Actually rĩ tũragũtũmĩra map ya Balozi Ridge ũcagũre broti na tũgagũtũmĩra ya Ndaya Pwani ũcagũre broti citwane ciciarĩ. Atĩ nginya kĩu gĩa free rĩ tũragũtũmĩra mapu ũcagũre wona wacagũra rĩ tũgĩci-register thĩinĩ wa kambuni thĩinĩ wa system citũ rĩ ũratũmĩrwo rĩthiti ĩrauga atĩ wagũra Balozi Ridge no he kĩmwe waheo. Ũrisikia wapi waiguĩte kũ ũkĩheo broti ya 50 by 100. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ prime. Na mĩgũnda ĩno yothe ĩna taito na mĩgũnda ĩno yothe ĩ kũndũ kwega. So we wĩrigagĩria kũigithia Malindi we have sorted you out. Tondũ Ndaya Pwani wĩna mweke nginya wa kuoya cia 3 cia 4 cia 5 with only 150k. No wagũra Balozi Ridge ũkaheo kĩea kĩmwe Ndaya Pwani. Na Balozi Ridge rĩ nĩ wega ndĩmere mũno atĩ Balozi Ridge rĩ nĩ ngũmũrĩgia mĩtambo-inĩ wa ndĩraigua Balozi Ridge by the way. Balozi Ridge rĩ ĩ kũrĩa mwena wa Kitengera kana Kisaju ĩyo nĩ kaunti ya Kajiado na nĩ ndagĩka nini tu kuma kũrĩa Kitengera town. Na kuma highway-inĩ ya Namanga rĩ wona wakinya harĩa etagwo KAG University wathiĩ mbere hanini rĩ kuma barabara-inĩ ya gũthiĩ Namanga that highway ũraingĩra mita 300 ũguo ũthiĩ ũkore kũndũ gwakĩtwo nyũmba nene na ndungu. Nyũmba nene ciakĩtwo kũndũ kũu ciĩna maĩ ma kanjũ ti mana mairima na thitima icora thitima wĩrorere kũndũ kũu uge atĩrĩrĩ ĩka igũrũ gũkũ kwahorera wega atĩa. Nona tũthiaga na tũgaikara thĩ hau ũguo tũkarĩa gacũrĩ hau ũguo tondũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ kũhoreru wega gũtirĩ manegene. Na wakinya gwaka rĩ neighbors nĩ mokaga gũkũria ũreciria gwaka nyũmba ĩhana atĩa tondũ nĩ makoragwo very careful ndũgathiĩ kũmathũkĩria environment. Nĩguo mũndũ mwatũrĩre hau ũguo tũkĩrorera tũtigagĩthũkie environment kũndũ gũkũ ũguo. Rĩu nĩ maragĩrĩria kũrora andũ arĩa maroka gwaka neighborhood rĩ maraka nyũmba cihana atĩa na no nĩ nyũmba icio ũrĩa cihana nĩ thaka na ũngĩigua tũkĩendia broti mirioni 2.6 rĩ ukiona gĩthũri kiuga atĩa ukiona vienea ujue vimeundwa waigua twagweta 2.6 ujue zimeundwa. Tondũ broti ya 2.6 ti broti hivi. 2.6 kĩndũ gĩa 300 meters kuma highway na ndagĩka 10 to 12 minutes kuma Gĩtengera town. It is not a joke. Nĩ mĩaka ĩrĩ iroka broti cio no mũicie milioni 10. I know. Very easy. Tondũ arĩrĩ
ore andu marathi makite ri noguo buroti cinyihaga noguo buroti cigiaga goro no ngirika riu haria uri hahana ri reke ngwire ne bei ya 2.6 ri reke njira milioni igana magana matatũ ti mbeca nini but it's worth ukorwo invest ni tondu oguo wagura mbeca nyingi naguo returns kana appreciation noguo kweri iguru koguo noguo thame kaida kanini ukiona mbia ciaku muno riu githikiririe tutiakwira wona wagura broti ino ni turakwe imwe ya Diaponi riu ri Diaponi ri gitipo cia 50 by 100 icio cio turauga atiriri ni wona haria heragwo atiriri buy and wait. Yes, don't wait and buy. Ni heragwo atiriri gura weterere gukira gweterera ukagura tondu weterera ukagura ri ugakora thogora ni wahaicire ndukahota kugura nikio wiragwo gura weterere thogora wambate no already wina uri uragia wigitinde giaku marindi koria Diaponi ri broti rakinyia ki yes ukagura ucirekeire milioni imwe reke ciongongerere bei ukuga atiri na heko ndamenyete ngure twiri na ndio niki tuma uiguaga andu athana makiuga atiriri ni broti cia kawa na githura ima twetagirwo na 50,000 madakwira na ndagurire kamwe ndagurire kamwe abura kendie 100 rimwe tu ona he wokire tukendia he twendagia malindi ri ndikuria kigoco ri hari muthuri waguria ika cigana ona waugaga ati ha baba dogo makigura hatiari goro thika no muririkana muthuri weho munia ndamenya ndiko mugweta ritwa arakwira tukigura ku tugura 150 umuthi uyu ri gutikwa njogigura kundu kugugu buy and wait tondu nikora rigana riri uragura broti ni tondu waki tondu ungikora uragura broti nigetha uthii wake muciru ucio hwaini ona kana uragura ni kana hi wena bata uragura etajire mwe ya kuinvest nigetha riri kamwira urikie maundu mari ureka kuri uriri ugiukoga kwa kiru githigekire atia nikiongereire bei that will be the best investment na tondu mita igana mwe kuma bavaraini aramire maundu mari ungikana broti ni maingi muno ni tondu na mukani ugwaka yes ni ugo no wake cottage kuruga kuna mathukuru ciana cia batara hostels kuna maundu maingi muno ungika kundu kuri uguo Diaponi project ici ndamera atiriri reke tumerire 150 no ndamera ona kono matatu turendia icio no tukwendia tondu broti mita igana rimwe ri iyo taragwe ri one of the prime projects of course yes na kio ni kindu kina potential ya gukura na ihenya muno makiria kwanja 100 meters from highway Salagate bypass so na bamwe nacio mundu ugubatara no atwitie na no okay inbox at any given time ginya thaa ici twa live no okay inbox request mafu nigetha muthenya wa Saturday tugakora site nigetha muone riu kiria turendia actually rucio muthenya Friday rucio tugathi Diaponi tugathi Balozi Ridge no tukamuhutiria ici na tucoke Saturday turoke na thank you kuri aria maigithitie Balozi Ridge kuma Friday na ni tondu mundu othe wigithitie Balozi Ridge ni aramenya wega aria othe maraigithia Balozi Ridge ri maragire automatic a free plot automatically maragire na a free plot na kaini wega uguo baruthi no ririkane Diaponi kwina kiheo haya hena undu gibaruthi ni uriganagirwo ndaririkana urimwe ni unando kuririkanaga kwina kiheo gipending by the time kiriku wona wagura Diaponi wina mweke wa kwihotanira kea free of charge kwina share ithano cia kwihotanirwo Diaponi kuri mundu wothe uraigithia Diaponi share ici cia 50 by 100 unenge wotaito utarutire mbeca andu atano na andu aya atano ri ni andu atano amwe aria mako maigithitie ko ni kugatire wewe ure broti muigirithia tu uguo wina mwanya wa ugakorwo we no kage broti ingĩ ontobo ngari na tutiwe no koguo no na taruo ngĩoko kĩgũre broti 20 kana 30 kana 50 uguo mwanya waku wa gũkĩgĩa na broti ingĩ to ũragĩkwĩrĩria mwanya waku no ũrathiĩ ũkwĩrĩirie na reke njĩre andũ atĩ ndĩmereka njĩra nguhĩ tũiga atĩrĩrĩ ngũra Balozi Ridge Care ũgĩe na broti free Diaponi no menye broti ĩno ya Diaponi wagĩa free rĩ nĩ ĩratũma ũqualify ona rĩngĩ no ũgĩe so na still ngũra Balozi Ridge ũgĩe Care Diaponi free ngũra Diaponi Care ũgĩe na Care kĩngĩ kũu free wow double na njĩre andũ na ndĩmabundithie mũno
ndimere atiriri nona thini wa bũrũri wa Kenya haria tukinyite ri gutire nyunjure haria bũrũri wa Kenya ukinyite gutire kiugo ta nyunjure tondu riri agĩkorwo nĩũrathiĩ town center ũgathiĩ ngoroba ya 10 ũgakora mũndũ aigĩte kiosk ndakwĩra mana na no ĩrario na kiosk nĩendagia kana akaiga mũkawa bũrũri ya 20 na mũkawa ũcio wake nĩ ũrĩagwo gĩtũmi nĩkĩ maũndũ mathi macenjetie koguo ri Kenya gutire nyunjure na Kenya gutire kuraihu gutire kana mũndũ gwĩkũrũ kuraihu gutire kũndũ kuraihu to njiraga mũndũ atiriri tondũ nona nĩtuge mũndũ umĩte Naikuru ayũka Nairobi nĩ Nairobi nĩ kuraihu mũno kuma Naikuru wagĩrĩirwo gũikara Naikuru nĩkĩ wagĩrĩirwo gũikara Naikuru nĩkĩ ũgĩũka gũkũ haya wa kerĩ mũndũ nĩ gĩkeno wa Kiambu aumire gũkũ agĩthiĩ kũruta Japan nĩguo haya ucoka ta uno mwĩra atiriri Malindi akwĩra rĩngĩ Malindi nĩ kuraihu nĩguo Japan na Malindi ri nĩ kuraihu ndero mathomo cio guo ati marĩrĩ makiuga kuraihu kuma kũ the question is tũragia atiriri nĩ kuma kũ tatacokeria na apologetic me here on 50k mbona iko cheap hivyo ni how many acres aletoja hata wana project here on 50 mbona iko cheap hivyo ni how many acres ndero gũcokeria ngwĩra atiriri broti cio ri ucio thogora turendia ri tigo wa broti o twambĩrĩria handũ harĩkũ ithuĩ nĩ twendaga gũtambũra andũ aitũ a diaspora nĩ tondũ nĩ twendaga tũthiĩ na mbere na kũmenyana na gũkuhanĩrĩria makĩria na hena ũndũ ũmwe twaugire nĩ twendaga gũcokeria andũ a diaspora mwĩhoko na igua tiĩka nĩ broti ĩyo nĩ broti nĩ twendaga no kaĩ kwĩ hĩndĩ twendagia ĩka 50 bas ta mwĩre ũguo kwĩ hĩndĩ twendagia ĩka 2019 yani wone ũrĩa maũndũ macenjia na ihenya mĩgũnda yatharĩkanĩirwo na haha magũrĩte ĩka 50 mĩtambo-inĩ ĩno kwĩna andũ magũrĩte ĩka 150,000 cigĩtharĩkanwo na igĩthira broti cio turakwenderia ũguo 150 ri ndauga atiriri haha ũguo tugire atiriri nĩ turenda andũ a diaspora tumacokerie mwĩhoko wao wati kwĩna chance ya co-invest no invest ũndũ mbeca ciaku ciĩ safe no ũndũ ũtagũtunywo nĩ tondũ ngoro ciao nĩ ciainamire nĩ ũndũ maũndũ marĩa monirio koguo tukiuga atiriri nĩ tũkwĩrĩria kũmarehe na mũciĩ tarĩu andũ magũrĩte rĩrĩ exaggerate ĩrĩa yarĩ ya mbere rĩ tũtũ ciao rothe nĩ monire andũ a Barozi rinjire ti Barozi yetagwo atia Boston Ridge ri nĩ marĩkia kũmenya atiriri kumbe kwĩna andũ tũngĩhoka kumbe kwĩna kambuni tũngĩhoka Boston Ridge yarĩ na cia cigana na ciathire ciothe na ũkĩhotanwo ngari na ũkĩhotanwo nginya ngari na tũkĩmĩgĩra no mũramĩona he mũndũ njĩra kĩnjĩra atiriri maino ngĩmenya ithuĩ tũkorwo diaspora nĩ gũtũigua mũtũiguaga mawĩra marĩa tũrutaga rĩmwe rĩ tutawira ukomaga rĩngĩ mathaa merĩ kana matatũ tondũ ũgeria gwetha mbeca irĩkũ mbeca icio ũngĩcoka ũtuĩke atĩ ũrathiĩ ũgacirengera mũndũ acithũra njĩra itagĩrĩire rĩ ciĩ ruo rũingĩ mũno na rĩu ũmenye andũ a diaspora nginya andũ ao nginya andũ metanĩtio nao mamehokire macoka makĩmagũithia twakĩmera atiriri nĩ tũrenda gũgũcokeria mwĩhoko ũcio rita rĩa kerĩ tũkwĩra ithuĩ ta Mariland twĩna barũthi wa thayũ nĩ tũkwenda gũkwacwo ũndũ ũmwe atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrenda gũcoka kĩndũ na kĩngĩ rĩu ũguo broti cia 150 rĩ ĩyo cio tiguo thogora no twendie nginya makĩria nĩ tondũ broti ĩyo rĩ ĩrĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ ĩtagwo ya Saragate bypass no tũkiuga atiriri andũ a diaspora rĩ andũ aya marĩ twa diaspora tũkũmũnengera na bei ĩyo mwambe mũtũmenye ona hĩndĩ twendagia 50 rĩ yarĩ njĩra mũtokaga ya marketing na andũ makĩmenya Mariland na ona tũkũmĩmenya na tũkĩmenya na nginya maũndũ macio nginya ũhoro atĩ na maũndũ macio mangĩ mothe ũguo koguo ndĩrenda kuga atiriri angĩkorwo hĩndĩ rĩ agũra broti na ithuĩ rĩ atũgerie one kana rĩrĩ kana 150 ciake nĩ cikũmũhe taitũ ya broti ng'ima na tũkwĩra ũndũ ũmwe nĩ wega ũikaraga ũhingũrĩte gũtũ ũkarora na maitho maku ũkona kũrĩa andũ merekeire nona kũrĩa merekeire ta wĩyũria atiriri andũ aya othe gũkũ marathiĩ rĩ niĩ no nĩtarathiĩ kuo kaĩ onakora no gwĩtunywo rĩ andũ aya othe megũthiĩ kwagĩte mũtunyĩtwo akĩandĩkia andũ mĩtambo-inĩ niĩ ndĩ mũtunye you see he mathabu ũngĩka no ũmenye ũndũ ũmwe ndege ciothe mbathi ciothe mũgithi ciothe cierekeire Malindi yes wow so namba citũ cia thimũ amba mahe yaku namba yakwa nĩ mbere nĩmetwo atiriri ni how many acres si ĩka tuga nĩ broti ya 50 by 100 ĩyo nĩ broti ya 50 by 100
ũngĩcoka ũmĩtemithanie na plot 8 rĩ no wone ka mbeca iria irauma wanyita ngwĩciria ũcio kuga nĩ raithirie kuga nĩ acres aca ti ĩka nĩ plot no ririkana atĩrĩrĩ ithuĩ na kamanjini rĩngĩ ka mbeca iria twĩkĩrĩte haha ũguo rĩ no gũkorwo haiya gũkorwo no gakũrĩha nyũmba na gũthomithia mwana atirĩ kĩndũ atĩ kĩnene no tondũ ndĩrera atĩrĩrĩ twambe tũnyitane na andũ a diaspora tũnyitane nao rĩu erĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa gwĩtĩkia twambe tũnyitane na andũ a diaspora koguo nĩ in terms of plots not acres. Yes, namba yakwa ya thimũ 0720 203 721 0720 203 721 na ũririkane njĩtagwo Maina Marirad na Marirad nĩ kambuni. Marirad nĩ kambuni wewe nja wa bũrũri ũngĩũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũke nginya ofici citũ kũrĩa mwena wa Thika Road nyũmba ĩtagwo Mountain Mall. Ona no ũtũme mũndũ ũngĩ wĩ gũka kwa wewe kũraihu oke bado akũrorera ofici tondũ na ofici nĩ kĩndũ kĩa bata bũrũri nĩ tondũ rĩrĩ rũciũ rwaku rĩ no ũgĩe na kahandũ gaku atĩrĩrĩ niĩ ndathĩte nginya kwa ofici no ta imagine mũkĩona na mũndũ kĩndũ mũkawa-inĩ mwatigana ahoria thimũ nĩ muoranwo ĩno nĩ kambuni ndĩkũhingagwo ũmũthĩ nĩ tondũ hena mũtaratara wĩho ndio reke ngwĩre ũndũ ũmwe no ũngĩenda kũhinga kambuni nĩ ĩrĩ mũtaratara wĩho ĩkagĩrwo nginya thĩinĩ wa Kenya Gazette ĩkanĩrwo atĩrĩrĩ hangĩkorwo he mũndũ wĩna gĩtũmi oro gĩothe kana ũndũ oro wothe ũngĩgiria kambuni nĩ ĩhingwo rĩ auge mbere ya kahinda kerĩtwo gathire nĩgetha rĩrĩ mũndũ gĩkorwo gĩkĩmenyithia nĩgetha kũhera mũndũ hihi ũtarĩkĩirio maũndũ make hega process ga kambuni kĩrĩa ũguo kambuni nĩ njega mũno. Yes, so suppose nĩ twatũmĩra mũndũ mabu na acagũra site visit no ũhũrĩre mũndũ wanyu ũrĩa wĩ gũkũ ũmũnyithanie na ithuĩ tũmwĩkĩre ndege moja kwa moja nginya Malindi na tũmũcokie oro haha o gũkũ we mwenyewe ũngĩkorwo ndũĩ kũraihu rĩrĩa ũgoka wĩre tũgeka atĩa no tũgagũtwara no ndaugire atĩrĩrĩ tũmerire atĩrĩrĩ mũririkane maitho maitũ na mabarũthi ithuĩ nĩ ithuĩ twamwĩrire ũndũ ũmwe mũtwĩhokete ithuĩ tũkamwĩhokera indo citũ nĩgetha tũtwarane wega koguo mũndũ ũkwenda ũthiĩ kuona ithuĩ mũtũhingĩrĩirio ona ũmwe. Yes, wow, so ũhoro ũcio nĩ mwega na tũgacokeria Ngai ngatho. So 0798 yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008 ya mũndũ wothe ũkwenda gũthiĩ kũrĩa ta imagine mami wanyu agĩkuo nĩ ndege agakuonera mũgũnda ũga Wanjiru wakwa nyathire mũrĩmo acoke akinya Malindi akuo nĩ ngari igerera ni harĩa rĩngĩra corrugation no mita igana rĩmwe ona tiga ũguo nona akorenya gathimani na ndege mũtũmĩre mbeca cia kĩrĩa cia ĩtagwo dira kana nguo mekagĩra rĩu mũtumia mũkũra kũndũ ũngĩhumara ikĩre Kenya ni nĩgetha kinya kũrĩa aikare aoneka breeze atuĩka thũngũ akũrũ rĩ wewe these are Africans ona mangĩreke ngoro nona tũreke ngwĩ ũngĩtwara mami witũ kũrĩa beach-inĩ rĩ athire ngĩonera kwa tondũ mũkũrũ rĩ ona ahinge maitho akwĩre nyite guoko ũmumĩrie tondũ maũndũ mangĩrĩgio magathĩa magĩkinya gũkũ ũguo koguo rĩ reke ona tũmacerie ĩtagwo ndera no igũrĩ ndĩramenya we ndũramenya ũguo nĩ ndira aca ngugĩte ndera no nĩ kũnyitaga wega ĩtagwo ndera gĩkuo kĩho gĩ freestyle ũguo nĩ ũndũ wa kaburizi gaku ũguo kĩhutagwo nĩguo gĩgathiĩ ũũ mwena gĩgathiĩ ũngĩ maũndũ maya ndĩmoĩ wega. So we ũrenda buroti na haha ndeke tuge nĩ tũrarĩ na ikaĩ nene mũno kũrĩ andũ a GAF tondũ andũ a GAF aingĩ mathũkũma 30, 40, 50 na twendia kĩrĩa Boston Ridge nĩ matũnegenirie mũno bakio barũthi nĩ maĩ buroti itikĩ na goro mũno mũtwethera itwamaga America na 150 nĩgetha ithuĩ andũ a GAF tũkahota gũkuruhanio. GAF nĩ kũrĩa Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Afghanistan, Iraq, Jordan, mabũrũri macio marabu wanyita Middle East countries andũ acio ingĩ no mende kũigithia no matihotaga gũkorwo hihi makĩona mĩeke ya buroti citarĩ na goro ũũ. So ona inyuĩ mwĩ GAF na inyuĩ mwĩ diaspora kĩũria mũndũ wĩ Kenya rĩ nĩ etĩkĩrĩtio kũgũra Diaponi ndetĩkĩrĩtio nĩ ndĩramwendete mũno tũgira mĩtambo-inĩ ĩno nĩ andũ a diaspora na tũga diaspora rĩ nĩ tũĩ kwĩna GAF kwĩna what
no ithuĩ harĩ ithuĩ tũgĩtara diaspora rĩ nja wa Kenya tũgĩtara nja wa Kenya Tanzania koguo wewe kũrĩa Moshi wewe ithuĩ tũragũtara wĩ diaspora we tondũ no ũthite gwetha ũboco waku na kũu ũguo nĩgetha invest Kenya koguo wewe tũragũtara wĩ diaspora we bora wĩ nja wa mũhaka wa Kenya wewe tũragũtara wĩ kũrĩa wĩ diaspora na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ map ya Barozi Ridge map ya Barozi Ridge twĩnayo thimũ-inĩ wona mebatara rĩ nĩ tũgũtũmĩra nigetha wone harĩa tũrĩ wone kĩrĩa gĩtigarĩte tareke ndĩmahe process ka rĩrĩ gakũgũra Barozi Ridge tondũ nĩ kwenda mũgeni mũnyite wega ũhoro wa ũigithĩki ũrĩa twĩkĩrĩte handũ haha ũguo nĩ atĩrĩrĩ we wona watũma the first deposit kana ũndũ wa mbere rĩ ũtuonie interest wĩingĩre inbox tũgũtũmĩre map wone harĩa ĩrĩ no cio tũgathiĩ ground kũu tũgakuonia kũu guothe surroundings ũrĩa kũhana wona tũgũtũmĩra wacagũra mbura tĩra wacagũra rĩ nĩ tũgũkwĩra wĩ commit wona we commit rĩ nĩ tũgũgwĩtia rĩrĩ tũbica twaku tũtatũ tũgwĩtie kĩbandĩ gĩaku copy na KRA pin na email yaku nĩ tũgũkũhingũrĩra account thĩinĩ wa kambuni itũ ya Maliland na kumania na hau rĩ nĩgetha mbeca iria ciothe ũrĩrĩhaga rĩ automatically rĩthiti nĩ ũrĩtũmagĩrwo thĩinĩ wa email yaku ona ũngĩkenda kũrutĩrwo statement yaku tele ya bengi ĩrĩa ũrabatara kũ request ndũmĩra statement a matter of a click of a button statement yoka email-inĩ yaku wona weka ũguo rĩ nĩ tũgũcoka tũthiĩ kwa wakiri ithuĩ twĩta Maryland twathiĩ kwa wakiri rĩ wakiri ũyũ eco-act ahana atĩrĩrĩ ako-act for both parties between we wagũra na ithuĩ tũrendia nĩgetha title ĩno yaku buroti ĩrĩa wagũra rĩ tondũ title deed ĩho rĩ ona wenda gwĩka search nĩ ũgwĩka ici tira wĩra gwatigũra wetagĩrĩre ĩho rĩ tũkũmĩhandũ to the custody of the advocate ũrĩa ũkũ-act arĩ ta gatagatĩ gaitũ tũrĩ ithuĩ rĩ atĩ title deed ĩyo yakinya kwa wakiri rĩ wewe mũgũri ndũngĩmĩoya na nĩ ndĩmwendi ndingĩmĩoya o nginya mũthenya wa mũico ũrĩa tũkarĩkania nawe na agreement ya tũkwandĩka hau ĩgwĩkĩrwo maũndũ macio mothe twamĩrĩkia rĩ niĩ ndamĩthoma ndaigua ndaiganĩra we nawe nĩũgũtũmĩrwo na email nawe ũmĩthome wone nĩ waiganĩra ũcaine ũtũme back tũcaine nĩgetha wakiri amĩhũre stamp kuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩa na karĩko nĩ tondũ ũtakua rĩ ndũnyagiaga ũgeni wĩna document gwaku nyũmba ũguo rĩ nĩ njega tondũ rĩrĩ either we kana mũndũ ũngĩ rĩ no amĩone na gũi atĩrĩrĩ he handũ ng'ania na ng'ania rĩ gwa kambuni ĩtagwo Maryland na namba ciao rĩ nĩcio ici magũrĩte na marĩhĩte mbeca ici ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ njĩra ya kuonia andũ wĩigithĩki ũrĩa wĩho tondũ nĩ tũkwenda kũmenyera ciringi ya mũndũ ndũkaigithia buroti na ithuĩ na wĩrire ũhoro wĩgiĩ documentation ũhoro wĩgiĩ title na most probably nĩ ũngĩkanyona handũ ndũkanakorwo na wasiwasi ũcio atĩ mũndũ akoragwo naguo tondũ niĩ nĩ nyendaga gũ-verify maũndũ macio mothe gĩtũmi nĩ njũĩ ndiraga na andũ rĩngĩ matoĩ ũhoro wa process cia title andũ matarĩ maigithia rĩngĩ property ona ĩmwe na koguo nĩ nyendaga kũmenyera andũ acio othe. Thank you Jude, nĩ ndĩrona woka inbox wĩ kũrĩa Saudi Arabia wanja nĩ ũrenda buroti Malindi Knighthood Gaming nĩ ndĩrona onawe nĩ ũrenda buroti kũrĩa Malindi na nĩnjũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria Ruth Wanjiru anga he mũndũ arenda gũkũ na ndaroiga no tondũ tũmessage twake ndatũbuata rĩ ena wendo itaramenya raũ dedicate raũ tarĩu teke ngũre no athondekete ingĩrũndũ twanaici no kuga atĩrĩrĩ twambere nĩ rĩrĩ ena wendo na he mũndũ ageithia amũra tiga nĩ hani hena kanyau ke haha nĩ kanyau no rĩu haha rĩ acoka ningĩ amwĩkĩra twathiĩ mũtitũ twathiĩ mũtitũ amwĩra atĩrĩrĩ kwĩna gĩthaka kwĩna amwĩkĩra nyamũ cia gĩthaka acoka amwĩra niĩ ndĩmwĩtĩire gapikoko ũguo nĩ kwanaici maũndũ macio mothe ũguo agoka rĩu ningĩ agekĩra tũratũ haha kabete wona Ruth Wanjiru na maũndũ to tarĩu rĩ thermometer ĩno rĩ ĩngĩkũigĩtwo na gaka ndagĩtarĩ bas koguo thermometer he kĩndũ irathima wona nĩ gĩthimi kĩa wendo na nona hena kahũa kabũtai hena nginya kabũtai haha ũguo na hena nginya toci ya na mũthenya ũcio nĩ gwakorwo gũkiura na mũgathiĩ na ndege na hena nginya ngari mũcoke na mũgithi haiya ngari tigwo gũkiuma harĩa kanyamũ ga gũthondeka makeup gaka no thondeka makeup ũwe na wendo nĩ na bata na ũhiki ũyũ nĩguo twarĩkia kũria rais ena wendo na nginya rĩo na bata na ũhiki mũndũ ũgeta gũteithia Ruth Wanjiru rĩ nĩ amũteithie thaa ici please na ihenya mũno gũtanathũka tondũ unaona nginya hena ambulance
You sent me a map, Mr. Wanyabura. Boro is my code. Trying up another deal with her. Sawa. All right. Good. Haya. Okay, so tukiukia tia riu. Riu tukumera atiriri, Ngai wa muoyo amarathime. Tucemanie ruciu. Oh yes. Kuria Balozi Ridge. Tucemanie Balozi Ridge. Wagura broti, ukahewe mwe free of charge. Daya Pwani. Yes. Mapu twina cio. Yes. Igira inbox ya Barothi, igira inbox yakwa, utwetie twanirie nawe na tugutwara ikinya gwa ikinya na ndukerira. All right. Yes. So thank you so much. Mugena mahinde mega. Namba yako ni 0798008008. Wewe ugane urenda mafu uka inbox nigetha tukunengere urocio korore mwega 0798008008 0798008008 na ya Mr. Mena ni 0720203721 0720203721 rucio turokanire Balozi Ridge na kuri oragura broti imwe ukaheo free ige free kuria Daya Pwani project na wagura na gwasata nitwe kuria Malindi gukuonia Daya Pwani na kuagura broti wina mweke wa kwihotanira broti ige free tondu twina broti ithano turaheana thiini wa Daya Pwani kugo no ugure na wihotanire broti imwe thiini wa Daya Pwani. So that's all. Good. Our other trips to Malindi every Saturday dioni tumane. Yeah, turathi after every turaruga wiki imwe tugathie ni wengi. No ni turikoragwo kuo every week. Okay. Yes. All right. Turariri ni tukubatara riri kubanga. Yes. Nigatha ugatura wiki ino wiki tuthie twara ndege iluhu. Yes. No nginya ndege igore. Tugathie Saturday. Ungenya ndugihota tondu ndege ciothe ni njihu. Yes. Koguo turabatara ka mubango keho. Ugatwira wi tayari tugibanga guthie tugakorwo tubagire na advance. Yes. Uguo koiga tene nigetha tukubook na tukwire niri nigetha nako tiwe guthie ni mundu gutumari iyo itakuwa sawa. Sure. So Nightwood Gaming okay inbox twari horo cio na uri ungi wothe urenda mafu tuguikiria wacagura ikate na ihenya nigetha tuguthie no guthie. Good. Ine kwa mzuri. So thank you so much na mukigena na mahinda mega. Tucemanie ruciu. Bye bye. Saturday kuria Malindi. Sure. Right.